So if you reach a level where you are not satisfied by cheating the common Kenyan, you even attempt to cheat God, I don't think this is a person, at whatever cost, should be given an opportunity to move anywhere near power in this country. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Tauria ngoretwo ngimwira na ngamucokera. President Uhuru Kenyatta ndeharirie gutigira munini wake uthamaki. A Kenya mareuria niki kingituma president atunyukithia Ruto Nyamerekanwa. Ndeto Cararuku. Kuri amwe ni uhoro rikiriga president kuga ndagitigira aici na tuliane mebururi riria rera munini wake akiritithia thutu wa gutongoria bururi uyu kageo. No kuri ataramu wa maundu megi wonjoria na uthii wa na mbere guko bururi-ini, president afatine kunyitwo baru ne murugamo uyu wake. Kuringana nao, deputy president ne wa kuria bururi kunina kuona uthuthuria wothe wa ngukumio na woici wa natafanio bururi-ini urugamagira gwa Keja, ona kaingi akioneka kurugama na icimo iyo riria matwaro igoti-ini. Kuma woici wa migunda ya thirikari na ya andu kiumbe ta uria wa Mteshi marona gutigira deputy president ruhiu rwa wathani ni kuraga wonjoria na kurekereria ici bururi. Undu uria ukiriho gutari na nganja ni ati gitumi giki kiorotetwo ni ataramu aya ni kimwe kiria kiratuma president Uhuru Kenyatta ehite kwaga gugatigira munini wake matamu ma wathani. Gitumi kingi na kiria gikwite mburitatha ni thayo wa bururi na mugikuyu, kuona mundu anarumwo ni nyoka onaga kamukwa gethithimuko. Ngero cia mwaka wa 2007 Rift Valley iria ikuruhanagio na deputy president niciikagira aige nganja uria ngiatha gikuyu gitegwitigira kuona uria kionirio. Ningi kwaga kunyita president baru mibango-ini yake ya gutigirira bara ta ici tigecokera ni undu utigaga president na ciuria nyingi ciegie weruteri wake wa thayo wa bururi na makiria wa mugikuyu na indo ciake. Gutire mundu utoi ati Uhuru ndangitigira wathani mundu ungioneka ta gatungia Mount Kenya ruo na bara itarathira, ona kaingi akiuga muoroto wake ni gugatigirira mugikuyu na ikara na thayo. No maya mari o mamwe maria mangigiria Uhuru agatigira Ruto thamaki. Gitumi kigie wonjoria na uthii wa na mbere wa bururi ni kimwe kia iria ikoragwo ciambite kuigwo mbere riria bururi uratua matua ma gucenjio thamaki. Ni wega mundu wothe angimenya ati mubango wa uthii wa na mbere wa bururi uyu wathugundirwo o Kenya yaheo wiathi kugerera sessional paper ya 1965. Nirio mibango iria ikoragwo iri itugi cia bata cia kwarahura economy yacorirwo na ithiaga na mbere igikinyanagirio ni ma-president aria maiyukio thamaki. Kenyatta niwe wambiriirie na kwamba kiondo kia uthii wa na mbere, no Moi aingira agiteanaria mibango iria yabatie kwamba Mount Kenya niguo wonjorio kure ni undu wa itumi cia giuteti riria augire barathi no nginya eterere bunda. Kibaki niwe wokire kwarahura mubango uyu na akiugathika kioneki-ini giake kia mwaka wa 2030. Ataramu akiwonjoria makiuga korwo Kibaki niwe woire uthamaki thutha wa Kenyatta, bururi uyu ungiri handu hanene. Kibaki akiuma no nginya angiatigiriria mundu uria waiyukio thamaki ni mundu ungicokaniriria bururi, na haha niho atigiriire Uhuru ni aiyukio thamaki. Nionete uria Uhuru anyitirire gikuyu hingo ya bara cia mwaka wa 2007 wagikiuragia gitikire kuiga thayo na kwaga kwirihiria, na nioi ti mundu wa guoko kuraihu. Muriu wa Kibaki Jimmy Kibaki augaga ithe augite Uhuru nowe ungihokwo gutwarithia kuma hariwe mibango iria yarongoreirio kioneki-ini kia Vision 2030 undu umwe na kunyitithania bururi. Ota Kibaki, Uhuru ndangithema gutiga bururi moko-ini mehokeku na agitigaga atigire mundu ungirangira thayo na indo cia mugikuyu. Uhuru agikiaga kuheana mwerekera niki oi amwe are marahuranira giturwa kiu nio macineire ciana na atumia gikuyu kanitha-ini wa Kiamba no undu woteti. Ningi ni president uri kwendete bururi wake ungienda gutigira uthamaki mundu tuite aici oragani mawoshi na ito icio iyo
aratake hakuhi mundu mugi ndari mehere ohoro. Ici nĩ Ndeto Cararuku. Wanyonaga ngirĩte mageciria one niĩ nĩ njũĩ nĩ amaragia na ti arĩa mararia rĩu kahinda gakinya twĩna inyuĩ na nĩtũgacira ũrĩa tũgwĩka. Acio matangĩkoma maiguĩte gĩkũyũ tũkĩaria kĩmwe na njugire nĩ ngoma iria njũru na tũtiĩithĩnjĩra kwĩ nyũmba itũ tũngĩmenwo tũtikae kwĩmena tũkĩhutatanĩra nĩtwera caitani atirũrie rigĩ ĩno nyamũ nĩ rorũ akorwo nĩ iti tũthare mbũri ona rũmwo nĩ nyoka ona gakamũkwa gethithimũko.